ni hari mundu uranjirire korwo ni muthigiti ni guikirio nyamu teo ona korwo ni kundu kungi ni tuge ta Githii ni mari urumwe muno ni ukurikana hindi mundu gwitwo uyu wa controller of budget arenda guikio nja Nyakango na mararehe thina muno na ndeto irathira ni kuri mana ndireragwo ni mundu korwo hihi kanyamu kau gakorire Matiang'i na kuria kwao ni ndeto tungiraria ithue tutikoragwo tuhana uguo tutienda mbara niguo ni wega no tungikio kara-ini ururi ni tuikagia tutikoragwo tuikarite ro uguo neo ti mbara ndirarera ucio ni wira urima Mugikuyu angigakinya ni kwambika mbara yo koragwo yanikite ati nima niguo iri na history maundu ma history mothe riothe Agikuyu mana rwari ni maronania ti mundu wa kuhiuka kurwa indi atua itua ndacokaga na thutha ni ngurikana hindi ya 207 riria kwageire mbara nene ri ni njiguaga na mĩario no ndimenyite na ndina maniguo gwathire ati mundu gwitwo ithe wa Jimmy ni erirwo atiriri haria akinya nawe ndugaturie atumire mbirarũ Naivasha na kuria kungi tondu Agikuyu ni marakara ngwenda kurikia na kuga atiriri mucwe mundu uria wagirire andu gikundi kĩndũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marakaritio nĩ maũndũ marĩa marathire na mbere muthenya wa ira ona ti andu arĩa manyitaga mbaru Rigathi wa Gachagua niguo ni andu arĩa manyitaga mbaru President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati tondu for the last 2 weeks ni makoretwo makĩonania atiriri Rigathi wa Gachagua na Batuni ĩrĩa nyitaga mbaru William Ruto guthima na mĩario na kuonania kiria o mundu ekite kiria tabarira cio thi wa nambere irio reheire andu aku ni marahanaga ta maratwarana uguo warora bloggers cia iria irang'ethanira na thirikari iria Angonjiri wa Wambugu Awahome wa Thuku ari urona mihwa yao ni ta ya kuringa Rigathi wa Gachagua ni uronaga marari na field day ni makirora ndumiriri cia Gachagua magaciruta mahitia ha ni ahenania ha agacoka ukona aicungwa makionania wira uria thirikari irutite uria yakite Talanta hela kiki uria barabara ya Marwa yakitwo magiriire kurakara muthenya wa muthi tondu wa riri gutire barabara ya Marwa irariririo muthi gutire Talanta hela irariririo muthi ona program ya Nyota rucini ruo muthi ndirariririo magiriire kurakaragio ni riri ati muthenya wa ira wothe watindokia riririo Rigathi wa Gachagua magiriire kurakario ni ati rucini ruo muthi twaroka tukiaragiriria Rigathi wa Gachagua na probably kiumia kigima tugukorwo tukiaririria Rigathi wa Gachagua magiriire kurakario ni uri uratabanirie giko kiu tondu ahurura kio kiria giothe no menye gucokia President William Ruto tunwa-ini twa gĩtarũ gĩa gatagati ti undu woywo na ti undu wahanika no niguo nikio giekirirwo ni andu nuona Mwangi wa Kĩonjori uria thiururuka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati takwira ucio ni wewe na itemi nene riu kwa ihinda rĩrĩ ta murekie niwe marutire ihinda guthikiriria andu maramuruma nuona uria thiururuka nuona JK uria athiururuka nuona Kimani wa Icũng'wa uria ikuruka athie augiririo na guku kia nuga ona mwanjugiriria no ndimwira nuona uria andu mathiururuka guku makigeria nuona nginya Jane Kagiri uria athiururuka Laikipia auga andu itwara Laikipia no nginya tutige kurora mathina maitu ta mandu aria nigetha twike atia tugunike no kio kiu giothe ni giaitirirwo magiriire kurakara tondu wa riri maratacukia ikinya rimwe mbere magacokio thutha makinya matano ni andu gwiciria marenda o monekane tari ega mbica-ini maitho-ini ma President William Ruto indi nikio kiria gikirirwo gia kumucokia gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati kiraharagania kagithurano kiri kia muthenya uriku giki kingituma Gachagua agiukirirwo muno agororokirwo muno ndu wa kuhura thirikari ri by the way we mwena wa mung'ethaniro ndungiona kindu kiega gia thirikari uguo niguo thirikari hanaga thiini wa thi yothe democracy ino twaheirwo ihana uguo ni njongi uguo we mwena wa mung'ethaniro ndungikorwo tiro waku ni kugathagiriria thirikari ireka wega ni kumerutaga mahitia nginya na haria urona nawe ni turahenania uri andu aingi Sheshe ni hakuhe nawe.